Matongoretio nĩ mũnini wa komĩcina sab-kauntĩ-inĩ ya Kahuro, maabitha a wathani wa matũra rĩu marahungura matũra-inĩ na taũni-inĩ itiganĩte gũthomithia mũingĩ ũgwati wa mũrimũ wa COVID-19. Ũmũthĩ matinda taũni-inĩ ya Kahatia kũrĩa megũcemanĩtie na arĩmi a macani kĩenderio-inĩ gĩa Kahatia. Wasipotilia maanani mbinu za kuzuia ugonjwa huu, mmoja wao akiambukizwa ni mahali ambapo ugonjwa unaweza ukaenea kwa haraka zaidi, kwa sababu sub county hii tuna wakulima 8,000 ambao wanalima majani chai. Kwa hivyo hao 8,000 wakiambukizwa, population yetu ya watu 90,000 kuambukizwa itakuwa ni muda wa majuma kama mawili hivi. Kilonzo augĩte ciĩranĩro cia mũtongoria wa bũrũri nĩ ciambĩtie kũhinga kuona kwĩna andũ mambĩrĩirie kwamũkĩra mbeca cia ũteithio na ikundi cia mbeũ njĩthĩ ikambĩrĩria gũtheria matũra kiumia gĩũkĩte. Na nĩguo kũreharehe motungata ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ, thirikari ya kaunti na thirikari nene nĩ ĩtũmĩte arigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kahatia. Gũkũ gwitũ Kahatia nĩ tũrĩ thibitarĩ ĩkoretwo ĩgĩtwo Mũrandir Dispensary, no nĩ ĩratuĩkire health center, na nĩ tũgũkena nĩ kũmenya atĩ nĩ tũrathiĩ na mbere na gũtungatwo nĩ thirikari, tondũ nĩ tũratũmĩirwo mandagĩtarĩ matandatũ marĩa tondũ hau mbere tũkoretwo tũgĩtungatĩrwo nĩ nasi ũmwe. Na kuona kũrĩ na wagagu itũra-inĩ rĩa Koimbĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe gũthikwo ũmũthĩ wa ira thutha wa kũrwara mũrimũ wa COVID-19, mũnini wa kamĩcina Kahuro akĩũria andũ kwaga gwĩtigĩra kana gũthutũkania bamĩrĩ ĩyo. Na wataalamu ndio walikuja na wakashughulikia yale mazishi na wakafuata zile taratibu ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba hivyo virusi havijaenea kutoka kwa ule mwili wa marehemu na kuingia katika kijiji. Kwa hivyo kijiji cha Koimbi kiko salama kama vile ambavyo kimekuwa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahatia Kĩharũ, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.